Ni guthitanga President William Ruto ni kumuthokeria ritwa gukwa kihinyereria mururungano wake no ugathie na mbere muthe wa Jumatatu kiumia giukite. Na ciiko cia andu kwiruta muoyo kaunti-ini ya Kirinyaga kwihiriria. Riboti ya ica ikuhĩ kionania andu 132 niyo merutite muoyo kwa ihinda ria mieri na mihituku, undu uyu ugikuruhanio na thina wa meciria. Orege mwiroreri mwende ngakunyita ogeni reke twambiririe riu kumenya ni mariko mari thiini wa Kameme Matuuraini. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambirania ni ati President William Ruto ni amuritie andu 50 aria wona mahetukio ni bunge ya bururi makuihuria iturwa cia teithiriria ama minister ministry-ini itiganite. Gicunji kinene kia aria magwetetwo ni aria marugamite iturwa citiganite githurano-ini kinene kia mwaka muhituku no makihotwo. Na toria mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri aratariria, President arare na kibarua gia kuiganania icigo itiganite jeda o undu umwe na utaramu wa maundu matiganite. Reke tuone riboti ino. Muthia President William Ruto ni ayanite marito madu 50 aria akwenda matungate maritani ya minister thiini wa ministry citiganite igiturwa kiria kiuikaine ta CAS. Aige aria mendekithitio ni aria mahitanagira iturwa itiganite githurano-ini kinene no makihotwo, no President akahuthira giturwa giki kumacokeria guoko ni kurugama nake githurano-ini kiu. Mamwe mamarĩtwo manene maria maheanĩtwo ni uria wari mũmbunge wa guthukio Isaac Mwaura arita CAS wabici-inĩ ya minister munene, uria wari governor wa Narok Samuel Ole Tunai na uria wari senator wa guthukio Millicent Omanga eri makigwetwo ta CAS ministry-inĩ ya ugitiri wa thiini. Uria wari murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Tharaka Nithi Beatrice Nkatha agukorwo ministry-ini ya kigina angikorwo ni kuhetukio ni bunge, guku murunawe wa Laikipia Catherine wa Ruguru hamwe na uria wari munini wa governor wa Githii Joas Mangi makigwetwo ta CAS ministry-ini ya maundu ma nja wa bururi. Mũmbunge wa tene wa Mumias East Benjamin Waciari na murunawe wa Rarienda Nicholas Gumbo maiketio ministry-ini ya barabara na ukui, guko abunge ya tene ya Bahati na Machakos Town Kimani wa Ngunjiri na Victor Munyaka magikio ministry-ini ya migunda na nyumba. Dennis Itumbi agwetetwo arita CAS wa ukinyaniria, Hatibu Mwashetani akiendekithio guthie ministry-ini ya ugima wa mwiri, Evans Kidero ministry-ini ya wonjoria na uigithia, Bishop Margaret Wanjiru ministry-ini ya Thothaite na Charles Jagua ministry-ini ya mathako. Again Wilson Sosion ministry-ini ya ugedi, Chris Wamalwa ministry-ini ya mai, Mary Seneta ministry-ini ya hinya na Fredo Uta ministry-ini ya weju wa mahiga magoro. Akiamura 50 aya kuma kuri andu 240 aria mathurimirwo ni kamiti ya utungata wa muingi PSC, President William Ruto ni aronekanire kugeria kuiganania andu kuma icigo ngurani, kuiganania agenda, athiriti yake hakuhi na ningi utaramu wa maundu matiganite. Riu maritwa maya makuneanwo kuri bunge niguo mathurimwo na wona mahetukio magucokio kuri President niguo mahitithio. Athomi a maundu ma kiuteti maugite ati President ni aronekana gukorwo akiaramia thirikari yake na kwanjiriria kwamburura ciuria ciigie garama ya kuriha mishara ya aruti wira thirikari, o riria wonjoria wa bururi uthiete na mbere na kuhinyiririka nayo garama ya muturire kwambatira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Tugetigana na icio, mutongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ni ehitite guthitanga President William Ruto igoti-ini thutha wa kiria ugite ni kumuthokeria ritwa na njira ya kumukuruhania na igeria ria kugarura thirikari ona witangiki wa thakame. Raila ugite gutire cira ta ucio gathikitwo igoti-ini amu wira ni wagire, akiuga giki no kigwatio gia kurugamia mirurungano ya Jumatatu iria Raila ehitite no nginyagia igathie na mbere. Mohoro wa Ndungu atinda mucemanio-ini wa Raila kaunti-ini ya Nakuru na ripoti yake ni eno.
Mushine munene wa kaunti ya Nakuru mihang'oni rugamire kwa ihinda mutongoria wa Azimio Raila Odinga na mbuto yake magitwara mucemanio wa muingi kuo. Naona kuri na mbura Raila Odinga umana ndomiri kuri President William Ruto akiugania kumuthitanga igoti-ini thwa gukuruhania Raila na igeria ria kugarura thirikari mwaka-ini wa 1982. Bwana mkubwa, wewe ulipanga mapinduzi ya serikali ya Kenya. Wakenya wengi wakapoteza maisha yao. Damu ikamwagika Kenya. Bwana Ruto, mimi sikukuwa na mahalifu yoyote. Serikali ilishindwa kunishtaki mimi, wakalazimishwa kuniwacha mimi huru. Mimi nitakushtaki wewe kwa kuharibu jina yangu. Raila augite thitango icire ciahandirwo ni thirikari ya President Moi tiari na uira. Nikashtakiwa na shtaka ya treason. Nikakaa kamiti miezi 6. Nikipelekwa mahakamani. Lakini mwishowe serikali ilishindwa. Walikuwa hawana ushahidi yoyote dhidi mimi. Kwa hivyo hiyo kesi yangu yote ilitupiliwa mbali. Odinga augite thirikari ya Kenya Kwanza ndeigana guthikiria mateta ma Azimio matatu maria ni kugacirithia utonga wa bururi, ruhania Azimio thagani-ini wa IBC, udumwe na guthurima servers. Riu Raila akiuga ni harire kung'ethanira na president gutigirira maya mothe ni makinyanira. You can assassinate Raila Odinga physically, but you can never assassinate his ideas and the cause for which he stands. And I've said that I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hivyo tuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. Gukire uguo mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni oreti mabũrũri ma Rũraya metheme kuingirira maundu megi maine na mito yao ya guthingata kihoto. Rafiki za nchi hii wherever they are, marafiki wa Kenya hii, wa Kenya in the diaspora, wa Kenya everywhere, na marafiki zetu ambao wanatumiwa huko wanatuma mabalozi zao, wasiingilie mambo ya ndani ya Kenya. Wacha wa Kenya wajiamulie mambo yao. Wangapi wako tayari? Bwana Gachagua anasema ati Raila na baba yake wamekuwa kuwasumbua wa Kenya. Yeye alikuwa wapi? Yeye alishtakiwa na wizi ya chakula ya msaada kwa watu wa Laikipia. Yeye hastahili simama mahali popote kusema yeye ni naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Aibu kubwa. Hivyo Bwana Gacheta, mimi sirika yako. Muthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩgatwara mũcemanio o ta ũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Thikũ ithatũ mbere ya mĩrũrũngano mĩnene kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩu Raila Odinga augĩte nĩ egũthitanga President William Ruto thutha wa kũmũthũkĩria rĩtwa kumana na kĩrĩa augĩte nĩ kũgeria kũgarũra thirikari. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Mwaura wa Ndũng'ũ. Na tulio ciĩgiĩ ũteti, ambunge a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mokĩrire mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ya mũthenya wa ira, akiuga rita rĩrĩ mekũng'ethanĩra na Raila Odinga kũmũthima kaimana. Ambunge makiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgera ngero mũtongoria wao hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũharĩrĩirio gũkahanĩka mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. No na kũrĩ ũguo, mwena-inĩ wao ambunge mwena wa thirikari nĩ mokĩrire Odinga na aruna na igeria makiuga marĩ na igeria rĩa kũgeria kũhagũra thirikari ya mũingĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũkũhanĩka. Mohoro Matuuraini niwe wĩna riboti ĩno. Ndũgamano ya kĩũteti nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ambunge a mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ na aruna wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kumana na mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo gũgatabanio mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte nĩ ngwatanĩro ya Azimio magĩũkĩrĩra thirikari kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na itũmi ingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, ambunge a ngwatanĩro ya Azimio mahinyĩrĩirie marenda mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na maabitha DCI
kumana na ndumiriri yake muthenya wa ira igie kung'ethanira na mutongoria wa Raila Odinga makiuga kuri na njama ya gukamugera ngero hindi ya mururungano uyu kiumia giukite. Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiedanga. We want Mr. Gachagua to be taken to the DCI to record a statement, because we cannot be taken back to the era of JM Kariuki, of Robert Ouko and the others, just because they are unable to deal with the political questions that have been laid on the table by the coalition. That Honorable Odinga agrees with the police how to go about the demonstrations is uncalled for, is unnecessary. The police know their duty, which is to protect lives and property of Kenyans. It is not the work of Raila Odinga or anybody else, Nazimio, to help them do their work. That should Raila Amolo Odinga so much as catch a cold on Monday, the person to be held responsible is none other than Rigathi Gachagua and William Ruto. Mwena-inĩ wa wabunge ya Kenya Kwanza makuruhanĩtie Odinga na igeria rĩa kugarũra thirikari kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩno akoretwo agĩtabania. Gũkũ makĩhĩta kũng'ethanĩra nake kwana gũtirĩ ũndũ mũgeni agũkorwo agĩka na mĩrũrũngano ĩno. Otiga kũgeria gũcũngĩrĩria wagagu bũrũri-inĩ agĩetha gĩikaro na thirikari nĩguo atetere mabataro make arĩ kĩũmbe. Besides the late realization that he may not have the energy and the stamina to run another election, is the desperation to cover up for the theft and outright looting of our economy under the last regime. Tutigetikira maandamano ma guthukia indo cia muingi guku Nairobi. Na ti Nairobi peke yake, ni turaigua ni marageria guthukia indo kuria Migori, Kisumu na kuria kungi. Uguo mareka guku Nairobi tutigetikira meke. Tondu just imagine ithuĩ nĩ itũthũkĩra andũ aitũ maumire barabara. Nairobi ĩno ĩngĩhiana atĩa? Kenya ĩno nĩ itũ ithuothe. Katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie maandamano ma thayũ. No tondu turaigua marenda gwĩka maandamano ma fujo, nĩ tũrĩtie borithi kuhakikisha Mũkenya ũrĩa agakorwo akibatara kana Mũkenya harĩa arutaga wĩra mandi akaroka ũrĩa kwagĩrĩire. No nyende kwĩra nginya ICC, tondu Kenya is still a member of the Rome Statute. ICC muthenya wa Jumatatu spotlight yao mamimurikithie uguo muthenya wa Jumatatu mweri 20. More evidence in case of anything, in case of bloodshed. Matikana uga tene moka wika investigation kana he mundu mangiuria kiuria tiga Raila peke yake. Muthenya wa ira mĩrũrũngano ĩno ya Azimio ĩracũngĩrĩirie gũthũkangio kwa indo na gũtharario kwa mũcemanio wa thirikari ũrĩa ũratabanagĩrio kaunti-inĩ ya Kisumu. Ũndũ ũrĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ meyumĩrĩtie kũmenereria makiuga mũingĩ wa Nyanza ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ Odinga kwĩguna we mwene kwa ihinda iraya. What Azimio is doing is taking advantage of the vulnerable members of our society. The young people who have no jobs, the jobs that they have never created over the years. Ngĩribotera Kameme TV, nditagwo Mohoro Wagunya. Na mwirori riboti ya Mohoro Wagunya ni otukwamba guthumura nayo no ndugathie kuraya amu ndina mangi maingĩ nguharĩrĩirie. Maya ni Mohoro ma Kameme. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, in history, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times,
Enjoy digital life. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Wewe ukipanda siku ya kuvuna ikifika ufanya nini? Muthenya wa gatano tariki 17 nyitanira na ithuĩ tukiaraniria na munini wa mutongoria wa bururi imwe kwa imwe megi ukuria wa bururi. Ni marĩkũ thirikari ya Kenya Kwanza ihotete gukinyaniria na mufango wa bururi ni ũrĩkũ? Uchumi turudishe pahali ulikuwa zamani. Ciĩgiĩ ng'aragu, kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na ũhagũku wa ũgitĩri icigo-inĩ imwe cia bururi. Nyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ na Rigathi Gachagua gatano gaka thaa ĩmwe nginyagia thaa 3:30 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Rĩkĩratha gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende o ringi ngakunyita ogeni tuthie na mbere na ikireka ria keri ria Kameme Matuuraini ngunegererie maria mangi matigarite na tugithie na mbere ni ati Kenya ni moritio magathe micibi makiria kwa ihinda ria miaka iri ukite kumana na morito ma kibesha. One kuringana na ataramu maundu megie besha aria maugite kugwa gwa ciringi ikiringithanio na dola ya Amerika ni umwe wa maundu maria macungireire morito maya. Ahuri biashara aria marehaga indo cia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja magiteta kuhinyĩrĩrĩka makiria. Mũmbi wa Chege ni aranĩirie na ataramu a maundu megie besha na gũtwarĩrĩria riboti ĩno. Gukinyeria riu dore imwe yambatirite nginya ciringi 143 undu uria urerikana gucungiririo ni kuongerereka kwa marihi ma njoherera kuma kuri bengi ya Federal Reserve iria iramataga uritu na wonekani wa dola bururi-ini wa Amerika. Ataramu wa maundu ma kibesha makiuga uyu ni undu umanite na kwambatira kwa garama ya indo bururi-ini ucio. Rate yao ya bengi ya ongerereka na kuria investors yothe menda gutora Amerika. Besha cikauma Kenya. Riu movement yo ya besha kuma Kenya ri ni iratuma dola yo ikorwo igikatia ituika strengthened. The inflation rates in the UK, Europe and US is now double digit. And now to manage that inflation, they have to increase the interest rates. Interest rates in the US have really increased phenomenally, right? They were almost at 0%. They are hovering between 4.5% to 5%. We will know by next week, Monday or Tuesday next week, because the Fed is going to announce another rate increase, could announce another rate increase. Guku bururi-ini ahuri biashara aria maguraga indo kuma na nja wa bururi ni amwe aria mahutitio o ari undu uronekana guthie na mbere kwa ihinda ria mieri 18 yukite. And to be honest, you know, today the rate is 140, it could be 142 by June, it could possibly reach 150, we don't know. It all depends how the issues in the US are dealt with. Because the question to ask is, for how long can we allow the Kenya shilling to depreciate? Kindu kia maga ciringi 137 na thumuni on Monday umuthi uyu kuringana ndoro gwihana kiagire gukorwo gikiuma ciringi 143 na tondu ni thoko ici tu ihana ndungihota kuongerera customer muthenya na thiku inya umongere by close to 5%. Ni undu utindikiriirie ahuri biashara kuhaicia thogora wa indo iria marendia kugwithagwithio kwa magoti hari indo ici ari mamwe ma maria mendekithitie. Turariha mbeca nyingi muno na guku Kenya gukioya murigo ucio ni gukora ni wetio mbeca nyingi tondu nao megutarwo na dola. No to hope thirikari igirire ituteithiririe maundu-ini ma kurehe mirigo iyo. But kaundu karia turanaga na exchange rate igithio gwirathi ya Kenya ni kuongera interest rates at least niguo aya foreign investors
uhote kuma attract moke Kenya. And to that effect, the Kenyan government, our Central Bank of Kenya, has tried to also increase the interest rates. Now that compounds the situation further. So if I am an importer, I'm going to be hit by the forex. I'm going to be hit by the high interest rates. How am I going to survive? Ria mwisho dora kwambatira nginya gikiro giki kwari hakuhe miaka 20 mihituku nona gukiri uguo murugamiri munene wa kambuni ya uthurimi wa mahuthiro ma mbeca PKF Malpesh Vader ni akinyiriria uyu ni undu uhutitie thi ngima kimuhuko. Prediction is that the global economies of the Western world is going to go into a recession. All right, they cannot sustain these high interest rates because even the local people are suffering. So if the interest rates do come down, right, there's a possibility that the US dollar could depreciate. But the question that we have to ask ourselves, it's in Kenya, what goes up, it takes a lot of time for it to come down. Ukinyiria riu shiringi igwete nginya gicunji gia 13 ikiringithanio na dora. Giribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Na leo tugukira ripoti ya kiehana ni ati aikari ya itura ria Maji Mazuri mwena wa Kasarani kaunti ya Nairobi matigitwo na kimako thutha wa mundu mumwe kuraga mutumia wake na njira ya kumuthesha na kahiu na thutha ucio kugeria kwiruta muoyo. Kwirikanite mundu uyu agerire mutumia wake ngero ino utuku wa gukio muthi na mwari uria urari nyumba ni uramenyithirie atanyina kugerera ndumiriri cia thimu. Riu mundu uyu ni anyititwo na kuguthukio thibitari-ini auma na nguraro njuru. Mwandiki wito wa Ngui wa Muirore na ripoti ino. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda kuma itura ria Maji Mazuri mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi atigĩte aikari a mwena ũcio na kimako kinene thutha wake kũraga mutumia wake na njĩra ya kũmutheca na kahiu gũkũ nake agĩtigwo na nguraro kuonania kũgeretie kwĩruta muoyo. Kwirikanite mũndũrũme ũyũ atabanirie gĩko gĩkĩ ũtukũ wa gũkio muthi na mwari thutha wa kuona ũrĩa itheka niwe ũmenyithirie arata nyina na njĩra ya kũmatũmĩra ndũmĩrĩri cia thimũ na thutha ũcio nĩguo mũingĩ wa itũra rĩrĩ wĩkinyirie. Tulisikia usiku watu wametoka wanasema mtoto alikuwa analia, ni msichana wake amemaliza form 4, anasema dadi ameua mama. So sisi tukatoka nje tukaangalia, akatuelezea babake alikuja akatoka kazi, anakuanga mzee wa pikipiki, tunamuita Masai wa pikipiki, nabeba kwa stage pale Maji. Akaingia kwa nyumba akabadilisha nguo akatoka akarudi tena. Sasa venye alirudi msichana anatuambia tu venye anakumbuka aliingia bedroom akaua mama, alafu akatoka akaambia mtoto, akakuja sitting juu watoto wanalala sitting, akamwambia amka uone venye nimefanya mama yako. So msichana akaamka akakwenda kushuka akaona dadi ameshika kisu na imejaa damu. Sasa msichana akapiga magoti akaambia dadi usinifanyie kitu. Nona mũndũrũme ũyũ aiyũire nguraro nĩ ang'ethanĩire na aikari hamwe na maabitha borithi rĩrĩa makinyire kũrĩa kũmagiragia kũingĩra gwake nyũmba, no thutha mũtheri maabitha ya kuma sesheni ya borithi ya Kasarani mahũthĩra hinya na maingĩra nyũmba na kũmũrutũrũra. Akaenda akaona ameua mamake, amemfunga mdomo na uso na mavitambala na masweta na amemkata shingo. Sasa msichana anasema venye alitingiza mamake aliona mamake amekufa. So akachukua mtoto, mamake alikuwa amelala na mtoto na ni kasichana kadogo ka 2 years. So msichana akachukua sister yake huyu mdogo akarudi naye sitting akakaa kwa kiti. So msichana anasema babake alijidunga kidogo, akaambia msichana kuja unisaidie kunimalizia. Msichana akamwambia dadi siwezi fanya hivyo. Tukapata watu wanaogopa kuingia kwa hiyo nyumba. Wakati polisi walirudi wakaingia tena, nimpata mara ya pili ameshika kisu. Kutoka na hapo mimi sijaingia kwa hiyo nyumba tena. Mpaka akashikwa na akishikwa ametatizana amesumbuana sana na polisi. Sababu hata polisi alikuwa anawatishia na hiyo kisu kwanza wanatoroka. Yangu ni uhimiza society ya kwamba kama unaona kuna red flag kwa ewa yako haina haja ukufe,
ama haina haja muendelee kuzozana na unaona hakuna mwisho. Maafitha borithi ni macokire kuoya mwiri wa mutumia uyu na kuutwara nyumba-ini ya kuiga miri ya City Mortuary guku nake mundurume uyu agitwarwo thibitari-ini wa Mama Lucy kurigitwo etereire gutacukirio makinya ma kiwatho. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Na mwiroreri iyo ni riboti ya kieha na riboti iyo niyo tugutiriha nayo Kameme Matuuraini muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gucagura muthegi wa ruriri na kunyitanira nanie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma Nyambura wa Wamusha. Gia no tukumwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind.